noi wagweta members day we kundu ukoro gwikwa members only. Yes. Okuwa uthiko chemania gwikundira twire tutatu we kundu tangithii uguo. You can't just walk in because you have money. They don't give a hoot about your money. They want to know, are you a member or no? Are you invited through courtesy of a member? Na maundu mo na golf clubs the country clubs and some there are several members club around. Yes. We are thuri makinya andu mage maundu in common na ginya tumia ri makajia members club. Yes. We ginya book club so koraga ne andu amafuku macemanagia. Yes. The members club ici cia kuhinda iri tatu ri particularly kwa ikiro ke iguru ri ni ukoraga there is a lot of decorum. Yes. It's like the military it's our mess. Yes. We sergeant's mess, we corporal's mess, we general's mess, na doge guthiana rank. Yes. Utari wa rank yo doge gira ku. Yes. No gain invite utari wa sergeant's mess na dokinyete sergeant. O misbehave, you will be dealt with. Utaonanwa na wewe. You have to have the decorum of that club. This is your members club, you are not allowed to let your voice be controlled by your alcoholic levels. You maintain your tempo and the voice tone or the okay. Yes, on our new kid. Go do kede. So quiero avanzar. You not do that nonsense at Windsor. You will greet people with decorum. How are you, sir? Guy. Excuse me. I would like you to work out with me. Can you please? Chairman, please. Kuna kule eta wate wa timu kuyagara. Wa protocol. Kigaba. Nikure kigaba wao. Na kondo ko ure. Toginya. Onine kiria wina kio metha-ini. Kiro rahuthira. You see where we club. Ndungihokera mundu kindu ku. Ni okuwe na ke. Nada. Ku heka drawer keo gakoragwo. Every member has a compartment. Yes. Na gacabi. Watigia kiria wati yokoro kuthaka kindu gitagwo cognac. Kuthaka Hennessy Paradise. Kana tu guragirwo ni mucina wa Cumis na derega. Oko kuthaka Paradise. Haria wagakinyia ugathie drawer-ini yaku your compartment. Very fine wood mahogany. Na kena itawa thiini. Ukahingura, ugaikia, ukahinga. You either go with the key or you leave it. Ukahangi haria he bama. Matithondeka na MDF. Inasafisha ithire kihuru ya gikuniko kigima kia blue band. That's a very actually on a kuiga ko is just you know loka undu kanini just ne kolok whatever it's just okay kenya gyaku symbolic ukaiga woka orocio kana any day you come after that ugoka ukenderea you pick it from there ndu ya how oy mugeni ko gacuthirio kona sio black JD muremi sio ni muremi kono shona ukona ni ukari uriga watiri agiri beno wago Hawe ka rota kau haria ri haria kiamburu hetagwo Likas house kana hetagwo Lika house. Yes ni haria ka rota kau hau na irafu yathiete cia gorofu. Yes gwakwa ru mundu ni araiga twake hau watigia. I think I've had one too many. You couldn't get to the Moses ngeria tucafitua kwa ndige haria keheri agatwara thebu yake twara thebu na akahinga agacokia cabi. Yes kaundu taka ndunge introduce rugongo
Rugongo for one. Yes. Trust issues. Yes. Ona ni ukoranĩrio. No, jamu yako ndirakinyite hapana. Nino ninywe. Nĩndĩrandĩkĩte na karamu. Ndĩracorete no way. Gũkũ twĩna mĩici. Ara okora gaturĩirwo mũrango na thutha. Wahinga mbere kahingũragĩrwo thutha. Kana ithandũkũ rĩa bothita. Ĩkagĩrĩrwo marũa na thĩinĩ. Nawe ũkoera na mbere. Ũkoera na nja. No, rũgongo that can't work. Yakwa nĩ warĩo ndirangu nĩ ũkũiga indo ciaku ndiro. Nĩ ũgoka rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ. Yakwa nĩ namba cigana? Ũkorwo wĩ namba 17. 17 nĩ kwaga. Sawa. Gekĩra. Gũkũ gĩkora nginya mũndũ ũtigire tuba. Tiga gũtinda ũgĩkua njahĩ. Ĩka atĩrĩrĩ nĩ ndĩ gathandũkũ gũkũ. Mĩiga harĩa gathandũkũ. Iga harĩa hakwa. Ai. Rugongo no haritũhe. Now, me rĩu members club rates usually like a very small, you know, ti kaũndũ kanene. Gũkũ no mambe ma complain mauge marenda handũ harie, handũ ngĩtira ta rimbo. Na kobo cia kũritũhĩra. Yes. Kana handũ at least hangĩiganĩra gakũnia ke nuthu. Gũkũ gĩtũũraga mbaa. Ndĩratigĩte mĩahu ĩtano haha. Tondũ rĩu narratives igĩkorwo rĩrĩ. Nĩtũcokie meciria na thutha twĩ nawe. Ndĩragũrĩrwo ĩrĩ no. Nĩ njagĩ. Njagĩ. Ũguo nake athonia marokĩte akũng'ũrĩ manjĩtĩria igana. Ĩtatũ. Cibũ tondũ ũrarĩ haha rĩ. Nĩ ũndũ wakwa kũrũgamia andũ arĩa maraunĩrĩirie rũĩ-rĩ. Arangũrĩra igana. Igana 10. Ndĩranyua 6 inya ciĩku. Mwambĩtie nginya gũtũiya. Nĩgũkuona mwendia wa njohi no arutithie cabi. Nĩ agũturithia cabi. Rugongo no haritũhe we. Rugongo mũndũ nĩ akue na mwĩrĩ. Exclusive one ta rĩu ya mbombo ndũngĩiga. Hey, it will go flat. Ya mbombo ũraiga atĩa? Ngwĩra harĩa njiye gĩkombe. Na ũndeithie gacuba ka maĩ empty. Ya mbombo ndũngĩiga. Ona kanuthu ndũngĩiga. Kanuthu mũndũ nĩ akũhũra ithabu. One agĩthiĩ na bara akiuga nĩ akinye gwake rĩ. Nĩ egũkorwo ainĩkĩrĩria kau gatigaru. Nĩ egũgaikia mondo wĩ haha wĩkagio wa igoti. Kamũtiria kĩ? Ũngĩanjia concept ya rũgongo rĩ. No ikare vacant mũno. Ya kũgwa itonga icio kona. Ona no ici nĩ kaunti ĩngĩ. Yes. And it's a members compartment. Yes. Sao sio kunengelia tushafitwa kwa. I need to pick my name Mateo. Yes, kidu kunyedelia ni kidia code water. Na uneged rocks. Rocks the cubes. Ndio kunengera. Ndio kungu korangu dite kanini. Karo no sani rani wagi to quite high. Oh, is it? Yes, understand. What isn't it? It's quite understandable. No, I was really yesterday. I really broke a leg. Anyway, let me not say that. Go egedimago. No, mũndũ angĩtiga aikia karũrigi na kana agetia beo te pen. Yes. Agekĩra maka harĩa akinyĩte. Na agacaina. Na akamekĩra trademark. Kũng'ũ. Akuĩkĩra watermark. Ĩthaka ndetie ndagĩka 9.